Nĩ matharaita marĩa maabitha a borithi gĩcigo-inĩ kĩa Diani mahotete kũnyita kuma kũrĩ kwĩrwo kenda makĩria a gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa Panga Boys arĩa maikĩtio ngono ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Tumeshika 145 85 wameweza kushtakiwa na makosa mbalimbali, robbery with violence na being a member of an organized criminal group, na wengine 9 waliweza kushtakiwa na unlawful assembly and riot. Nyanake ici ikoretwo ikiagagia ikari gũkũ kaunti-inĩ ya Kware, na mũngũrũrio wa kũhĩtana nao ũkoretwo ũgĩtabanio kwa ihinda rĩa ciumia 2 rĩu. Sasa tunaendelea, kwanza tumeongeza uchuzi vile tunavyoendelea kuwasaka, tunaendelea kuongeza ujuzi ya kuwasaka, na napenda kuhimiza wasasi wachunge watoto yao, Mao saa hii shule imefungwa, hii vijana wa shule wadogo wende kama wataungana nao wengine. Nĩ mĩhang'o borithi mehĩtĩte gũtwarithia oro nginya matigĩrĩre ikundi ici cia wĩkinaĩ nĩ ciahuka na mũingĩ wathiĩ na mbere gũikara na thayũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.